iria thirikari ĩngĩronire matukũ-inĩ magoka kũgerera shares harĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa shares iria yatigwo nacio kũrĩ Safaricom. Government just became quick because of next year's elections to undersell Kenyan assets because they want they want Kenyans to see that something is being done in terms of development, but the cost is very high today and in the future. No kũringana na ndĩndĩ, andũ a thirikari arĩa mararĩ metha-inĩ kwarĩrĩria thũgũrĩ ĩno maya gũkorwo matiarĩ na matanya ma bũrũri otigagia matanya mao marĩ andũ kĩũmbe na ũguo gũkinyaniria itua ta rĩu. But it looks like the people who are representing the people of Kenya in government in this discussion and sale, they actually sided with the buyers and they decided to sell Safaricom for a song. Ndĩndĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrarĩ na njĩra ya kuongerera thogora wa shares ici irendagia. Ĩngĩragayanĩrio maita matatu nĩguo ĩgĩe na goro. Safaricom ya thimũ ya kũhũranĩra thimũ, Safaricom ya minara ĩtagwo towers, na Safaricom ya ũhoro wa mbeca M-Pesa. Cingĩragayanĩrio cirĩ ithatũ, ingĩragĩire na bei ya igũrũ cionganĩrĩirio gũkĩra ĩrĩ kambuni ĩmwe. Mũmbunge ũyũ augĩte atĩ mbunge ya bũrũri nĩyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari ndĩratua matua maratwara Mũkenya hathara, no ningĩ akauga atĩ gũkorwo mbunge nĩ yathombocanire thutha wa thirikari ya ũrũmwe kũmbwo nĩ gĩtũmi kĩngĩiga bũrũri hatĩka-inĩ. Itanya inene kana itĩna inene mbunge ĩngĩnyita, no rĩu nĩwakĩmenya mbunge ndĩtũraga ũrĩa mbunge yagĩrĩire, tondũ thirikari mũng'ethanĩro tũtimenyaga nĩ thirikari nĩ ĩrĩkũ, mũng'ethanĩro nĩ ĩrĩkũ. Rĩu gũgakorwo gũtirĩ ũigĩrĩrĩki, gũtirĩ accountability. Ta rĩu mbeca ici ciothe thirikari ĩkombete na ngungo icio ngũtarĩirie hau kabere, securitization, talanta board, gũtirĩ document ĩno ĩmwe yanarehwo mbunge ya kuonania ciakombirwo atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kimani Wangũnjiri. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ ũkĩrĩire ateti arĩa marahũthĩra nyanake kwagagia ng'ethanĩro yao nginyagia makanitha-inĩ, gũkũ makiuga ikinya rĩu nĩ ũgwati mũnene kuona tũrorete gĩthurano kĩnene mwaka wa 2027. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa ũgitĩri nĩ kwaga kuoya makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ici. Kanjũ ĩno yarĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩao gĩa kũhinga mwaka nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jumuiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, na njaũ ya Kĩnuthia nĩ egũcerete mwena ũcio. Nĩ mũcemanio wa kanjũ ya makanitha wa kũhinga mwaka ũrĩa ũkĩte thikũ nini tu thutha wa gĩkundi Kenya na kĩgũtharĩkĩra kanitha ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua athomaga mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi, ũrĩa wacũngĩrĩirie rĩera rĩa kũruta maithori gũikio kanitha-inĩ ũcio. Kanjũ nĩ ĩgĩkũmithia gĩko gĩkĩ na gũkũmithia ateti arĩa marahũthĩra nyanake gũtabania ciĩko icio. To use violence as a means of gaining political support. The culture of violence has to be rejected by all, and as we go towards 2027, we don't want to see Kenya sliding into the slippery path of darkness and bloodshed as we saw in 2007. Let us make 2027 peaceful, and by doing that, it is by making sure there is no impunity of politicians. Anyone who does violence must be brought to justice. The anger and despondency among Kenyans is a time bomb waiting for the slightest spark to explode. Kanjũ ĩno ĩkiuga mũtugo ũcio nĩ wa kũguoyohia mũingĩ kuona thirikari na makĩria rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũkĩhingira maitho ateti acio na ikundi icio cia nyanake. We have seen and witnessed that in the last by-election and also in other political activities that politicians have chosen violence as a tool to use in getting votes or getting influence. But we also have seen that the National Police Service and other security agencies, instead of stopping and arresting and prosecuting those who are committing these crimes, we find that the government is condoning them, shielding them and protecting them. The failure by the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, the police and other state organs to punish the offenders has given indications of intent to water down democracy.
what hope do Kenyans have that 2027 general elections will be any different? We don't have any hope. Ihinda-inĩ o rĩu Kanjũ nĩ yugĩte thirikari nĩ ĩtiganĩirie a Kenya kuona rũhonge rwa gĩthomo na rwa ũgima wa mwĩrĩ no mathĩna kĩondo rita. We have promises on SHA which are not being delivered, and when we talk to the public, they are saying if SHA cannot deliver the promise of health financing, then they should be disbanded. About 77% indicate that they are poorer today than they were 1 year ago. More than 60% would not re-elect any of the current political leaders, from the member of the county assembly to the president. Kanjũ egĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũhũranĩra gũtetera ihoto ciao na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. The cost of living in Kenya is too high and the impact is devastating. The exit of multiple companies from the country due to a toxic business environment has led to massive unemployment, which has led to a radical drop in the purchasing power of citizens, and which has also led to a collapse of small and micro businesses. Magĩthiĩ na mbere na kuga no nginyagia makinya marũmu makinyũkio gũtigĩrĩra bũrũri nĩ werũgamia ũrĩa kwagĩrĩire. A devastated people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Our 9 regions. Nĩ ngatho Njaũ ya Kĩnuthia. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtabania gĩikaro kĩa nyititemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo gũcaria njĩra cia ũrĩa arutwo thukuru-inĩ cia KMTC mangĩgunĩka na ngombo cia mathomo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa HELB. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a KMTC, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki oho nĩ eranĩire thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra honge ciothe cia thukuru ici cirĩ na arutani a kũigana oro ũndũ ũmwe na indo ngũrani iria cirabatarania ũkinyanĩria mathomo mao. Nĩ igongona rĩa 94 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo kuma honge ciothe cia thukuru cia KMTC bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma arutwo arĩa mekũhumbagwo thũmbĩ oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhũra njeki arutwo thukuru-inĩ cia KMTC, akiuga kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ gũtabania gĩikaro na nyititemi nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa arutwo thukuru-inĩ cia KMTC mangĩgunĩka na ngombo cia mathomo. Serikali imesikia hilo ombi na mimi naenda sasa kusanya wale ambao wanahusika, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa afya, waziri wa elimu. Wiki ijayo naenda kukutana nao ili tuwapatie jibu. Oho akĩranĩra atĩ mwaka ũkĩte thirikari nĩ kwambĩrĩria kwandĩka wĩra arutani erũ nĩguo kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ici. Wizara itapewa mwelekeo ndio tuanze kuwatafuta na kuajiri watu zaidi ili vyuo vyetu vya KMTC viwe na mafunzo bora ya hali ya juu. Kindiki ũrĩa ũhũrĩire ndebe tabarĩra cia thirikari ũkinyanĩria-inĩ wa motungata ma ũrigitani, akiuga thirikari nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ ici na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na indo ngũrani iria irabatarania gũkinyanĩria mathomo. Serikali itatoa pesa ya kuhakikisha kwamba all the 18 campuses are made operational in the next financial year so that we can have quality service and quality training for our people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Ribotio ya gũthaitĩra mathomo thukuru-inĩ cia KMTC nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgacenjie mũtambo nĩamu thĩna mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ. Thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti inene rĩa kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrũgamia kwa ihinda wĩra wa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto gũthuthuria na kũrĩha andũ arĩa magurarie mĩrũrũngano-inĩ. Akĩrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti rĩrĩ Edward Mũrĩithi augĩte wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yathukĩirwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Yes, please. Mieri ĩtatũ thutha wa President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya andũ 14 ya gũthuthuria na kũrĩha andũ arĩa magurarie mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari, rĩu kamĩtĩ ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yathukĩirwo thutha wa igoti rĩa kĩrũgũya kũgerera mũcirithania Edward Mũrĩithi gũteanĩria wĩra wa kamĩtĩ ĩno kwa ihinda. Harĩ itua rĩake, mũcirithania Mũrĩithi augĩte wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yathukĩirwo nĩ wĩigĩrĩki wa komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. That respondent, Kenya National Commission on Human Rights, is strongly advised in the language of the Constitution to take steps to secure appropriate redress where human rights are being violated. By way of preparation of the necessary framework for reparations, even for other violations of human rights and for legislative enactments. In the meantime, the order halting the proceedings of the panel of experts remains in force. In view of the public interest nature of the matter and the apparent bona fides in the pursuit of the framework for reparations for victims of human rights violations, the court does not make any orders as to cost. Mũrĩithi ongereire atĩ komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩyo yagĩrĩire gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ na ũguo kamĩtĩ ya President nĩ ĩragarara mahinya ma komishoni ĩno. No na kũrĩ ũguo, Mũrĩithi augĩte kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrĩ tigũteanĩria kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra o wothe. For compliance, the matter shall be mentioned before the court on the 20th of January 2026. And the full reasons of this judgment shall be recorded on the court tracking system shortly. That is the order, judgment of the court today, the 4th of December 2025.
Cira uyu ugathikirio tariki 20 mweri-ini wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte rĩa igoti rĩkaheana mwerekera. Kamĩtĩ ĩno yombirwo tariki 26 mweri-ini wa kanana ĩgĩtongorio nĩ wakiri Makau Mutua, ĩrĩ kĩama kĩa mawakiri amwe na honge ingĩ makĩhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na kamĩtĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Aya, nĩ ngatho Wainaina wa Kĩari. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe Rufa nĩ kanĩire ũiguano wa ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa kũheana ũteithio wa kĩmbeca na ngombo cia kanagia liaison nĩguo gũkinyanĩria motungata magacĩru mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ũnyitanĩri ũcio ũgũteithĩrĩria kwambatĩrio gwa ikĩro cia tekinoronjĩ, gũkinyanĩria mũbango wa UHC, oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca na insurance ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti kũrĩ aruti a wĩra. Mbui wa Njogona nĩ arĩkĩte riboti-inĩ ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, rĩu ngwatanĩro ya kũramata thibitarĩ cia andũ kĩũmbe Rufa nĩ yanĩrĩire ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa kũheana motungata ma kĩmbeca na ngombo kĩa liaison, ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kũhũra njeki ngwatanĩro ĩno. Ũhũthĩri wa tekinoronjĩ nĩguo kũiga rekondi hamwe na gũkinyanĩria motungata na njĩra ya naihenya, gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa UHC hamwe na gũthomithia aruti wĩra mathomo megiĩ wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa mbeca nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩirio gũkinyanĩrio nĩ ikundi ici igĩrĩ. This is a family of products which includes medical insurance products, which is we are looking for a cheap market alternative medical cover that can be affordable by Kenyans of all income levels. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa liaison Tom Murwa, ũnyitanĩri ũyũ ũgũteithĩrĩria thibitarĩ ici kwĩrũgamĩrĩra, kuona megũkorwo na ũhoti wa gũtangĩkĩra arwaru makĩhũthĩra macini cia ikĩro cia igũrũ. Medical products will be available across all our 700 healthcare facility members in Kenya. These are your points of access if you require this product, and we believe that this product complements what the government has been doing under the Social Health Authority and expands on that coverage and gives Kenyans more options. Hamwe na ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa Rufa Brian Leshanga augĩte no nginyagia thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cia thirikari inyitanĩre, gũkũ akiuga rĩu marĩ na mweke wa gũtungatĩra mũingĩ matarĩ na wagagu. And we are especially looking to give them future financial protection for their NSSF Tier 2 contributions. That is also part of the Rufa 360 products. The last one, we're also doing general risk, so for hospitals that are looking for fire, burglary, this kind of WIBA insurances, it is also being provided under this suite of products. So Gerifotera Kameme TV getwo wa Mbui wa Njogona. Nĩ ngatho wa Mbui wa Njogona. Nyũmba cia raithi ngiri 5 rĩu nĩ irĩkĩtie gwakwo mwena wa Mũkuru gũkũ Nairobi, igĩtanywo kũneanwo kũrĩ ene nĩ President William Ruto ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba Charles Higa, tabarĩra ĩno ĩretĩĩra gũkorwo ĩrĩkĩrĩirie waki wa ceceni ya borithi, ceceni ya ngari cia kũhoria mwaki, thibitarĩ, nduka ya mall hamwe na thukuru wa thirikari wa mũthingi. Mwandĩki Tũbataru wa Mwangi uma gĩikaro-inĩ kĩu na atũharĩria riboti ĩno. Nĩ ũthũrimi wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Mũkuru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, ũrĩa ũtongoririo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba Charles Higa. Kũringana na Higa, tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba ya Mũkuru, nyũmba 5,000 nĩ irĩkĩte na itanyĩtwo kũneanwo kũrĩ ene nĩ President William Ruto ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Even though the people that are living here are people that are coming from the slum, we are giving them a high quality of living, which is what Kenyans asked when we set up the Vision 2030. We say that by the year 2030, we want to have a high quality of life. Where we have provided all the facilities, we've given the hospitals, we have fire engines, we have a fire station, we have a police station, we have schools, we have even ECD centers, and all these facilities are going to help improve the livelihoods of our people. For a moment, this looked like mere talk, it looked like a dream,
now we are living that dream. And what is happening here is happening across the country. Niguo kwagirithia mikarire ya aria magukorwo cikaro-ini ici, thirikari nireketie gwaka ceceni ya borithi, thibitari, thukuru ya muingi undu umwe na nduka nene ya mall. All these facilities, including the hospital, including the fire station and the police, they are all served with piped gas. Okay, so that is and every unit has that. There is high speed fiber connectivity in every unit. That also comes in at an affordable rate. The new Mukuru police station is ready for us to occupy, and together with the officers from the National Police Service, we have requested for a few adjustments so that then it's fit for purpose. And we are looking forward to occupying the police station. Ruhonge rwa waki wa nyumba rugatetera tabarira ici rukiuga ica ikuä tabarira ĩno ĩgũkorwo na manyumba matanyihirie 13,000 ikiguna aikari makiria 52,000. Tabarira ingĩ mwena wa Makongeni gĩtanywo gũkorwo irĩ na maita matatũ ma tabarira ya Mukuru. Initially when we were taking the levy and when the construction is starting, people are asking, where are you taking our money? As you can see, your money is being put to good use. There will also be CCTV coverage within the estate, and that is also meant to help us with policing. Haduni Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Ngatho Bataru wa Mwangi tugukire riboti ĩngĩ kũrĩ atongoria matiganĩte a kĩama kĩa UDA magĩire na gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Nairobi gũthimĩrĩra uge wao thutha wa mũng'ethanĩro kũhana ta ũramba kwĩyenjera gũkũ Nairobi. Atongoria aya matongoretio nĩ GK Kariuki wa Ndia marenda mũingĩ wa mũciĩ wa Nairobi ndũgetĩkĩre kũhenererio nĩ arĩa matarĩ thirikari-inĩ kuona nja wa thirikari gũtirĩ na umithio, makiuga mũingĩ wa Nairobi ndũgwĩtĩkĩra kũinio gĩcande nĩ mũng'ethanĩro. Uma mũcemanio wa mwanya uria ũkũrehete hamwe atongoria matura kuma kaunti ya Nairobi. Iruga rĩa ũmũthĩ rĩgĩtabarĩrwo nĩ mũmbunge wa Dagoretti KJ na mũmbunge wa Gũthukio Joseph Wainaina. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũmbunge wa Ndia ũrĩa nowe mũikarĩri wa kamĩtĩ ya Varura thĩinĩ wa mbunge George Kariuki. Nairobi twaiga! Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Makiuga ũteti wao nĩ mũhĩtanu na nĩ wa kũgayũkania rũrĩrĩ. KJ akiuga nĩo menya Nairobi na matigwĩtĩkĩria mũndũ ũngĩ oke gũthamara kuo. Ũngĩũrio Kenya ũmũthĩ no wĩcirie gĩthurano gĩgekwo o Mount Kenya kana mũtirona ũguo? Atĩ arĩa angĩ magĩkũnjũrĩrwo miradi, magĩkũnjũrĩrwo maendeleo, magĩkũnjũrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ matwara kabere, mũgĩkũyũ no kwanũra na aranũrana. Na irumi na njino na hohi wajera no ithuĩ twarĩ kuo ate hihi twĩ kuo harĩa kabere wĩũrie kĩũria urenda gũtũthiũrũkia ta marinda nĩ ũndũ wake. Tafadhali mũtigetĩkĩre ũhoro ũcio na mũtikaingĩre mũtego ũcio wa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩndĩrenda kũmwĩra kũrĩ andũ mareciria atĩ megũtuĩka nene mũno nĩ ũndũ wa kurehe ngũĩ gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na kabira iria ingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ wiki angĩhota gwathana bũrũri ũyũ. Acio nĩ ateti kuma kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kĩrĩma marĩ gũkũ Nairobi. Riboti ĩyo nĩyo ngũtirihana gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Nĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndũng'ũ na tuma na wagaki wa Mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri. Gĩa na ũtukũ mwega. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3 na Njoroge wa Kimani. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618 #.
Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kameme done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#.